Mary Waheze Ndung'u rĩu nĩarũcũkĩtwo na akauga ndekwĩyũraga. Mary augĩte nĩ Ngai ũramũteithirie ndakeyũrage tondũ arenda gwĩikia kuma ndaraca igũrũ no gũtirarĩ na marori marahĩtũkaga. Atarire no ngari nini irahĩtũkaga na aronaga icio itingĩmũraga. Oho augĩte gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩratũgiririe eikia bara-inĩ atĩ hararĩ na mũthuri ũrokire hau ndaraca-inĩ kũmũhe ũhoro wa mwĩhoko. Mary augĩte ndeciragia no matigane na Heze Ndung'u, akiuga anamũhe mwĩhoko mũno mũtũrĩre-inĩ. Oho ndakenete nĩ arĩa makoretwo makiuga eyũrage na arĩa makoretwo makiuga atĩ nĩmegũkorwo makĩmũgũrĩra ikũnia. Akenya mwena wa comment section nĩmathire na makiuga kaũndũ gaka ka mũtumia ũyũ wa Heze Ndung'u ti kaũndũ kega na magĩkorwo magĩgakũmithia. Hena Maggie Kamau akauga enyewe Kenya watu wamechoka. Virginia Vigia akauga ũyũ nĩ andũ aragia. Hena Boy Bennett akauga ũyũ atũtigithie na twaibisha sisi second wife acheze chini. Hena Samo Peter akauga nasi nilipita hapo hakuona roli yangu. Hena Francis Jenga akauga ni ahetia muno, angetimiza ndio akienda angerudi baadaye atuambie venye huko kunakaa. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro. Ririkana mũtumia wa Mary Heze Ndung'u mũtumia wa kerĩ agakoretwo na marakara muno thutha wa gũkorwo mena njikanĩrio ya mĩario na mũtumia wa mbere. Gũkũ nĩ kwa Mwangi wa mohoro, ngakorwo ngĩkwĩhoya na gĩtĩo kĩnene ũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩno.